Atongoria acio arĩa nĩ hamwe na Ngavana Kĩariĩ Badilisha, Seneta John Methu na MCA wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino maugĩte ona maĩ ma ndemu ya Sasumwa Njabi-inĩ no nginyagia magune aikari a Nyandarua mbere ya aikari a Nairobi na nĩkĩo marathingata thirikari nene kũhingia kĩrĩkanĩro gĩa gũtambĩria aikari a Kinangofu maĩ ma ndemu ĩyo. Na right ya gũikara gũkũ nĩkuo Ngai amaheire na mena right ya kũhũthĩra resources cia gũkũ o ta andũ arĩa angĩ. We want them to feel natural resource ikiwa karibu na hawa inawasaidia. No nginya tucenjie model itũ ya ũhandi wa mĩtĩ, tũtige kũhanda mĩtĩ tũrere mĩtĩ. O ũguo uga mũtĩ nĩ ta kana, ndũngĩgaciara ũgatiganĩrie. Nĩ tũgũthondeka gĩkundi kĩa anake arĩa tũkũrĩnjĩstithia na nĩgetha marorage mĩtĩ ĩno wega nginya rĩrĩa ĩkamachua. Ona nĩ kaba tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria, tũmateithĩrĩrie ũrĩa megũkorwo magĩka, tũmahe kamũgũnda kanini gũkũ thĩinĩ wa ndemu harĩa megũita mbegũ, megũthondeka nursery bed nĩgetha ona no maitage ho mĩtĩ makendia na nĩgetha onao makonaga kĩndũ gĩa gũikia, kĩndũ ta ciringi ya gũikia mũhuko. Kwa ihinda iraya aikari makoretwo makĩgirĩka nĩ kwaga maĩ matheru, gwakwo kwa ndemu ya Rũtara gũgĩtanywo kũnina thĩna ũyũ. Hena pipeline nene mũno ĩkĩrĩtwo thĩ ĩgatwara maĩ Ngorika, ithuĩ twatigirwo ũguo na gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Kĩrĩa tũrorete ihinda rĩa kĩrĩa rĩa kiangazi, gũtirĩ kũrĩa tũngĩtwara ng'ombe ikanyue maĩ. Rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ngoro maĩ tũrĩnyuaga kũ tondũ rĩu tũkinyĩtwo nginya nĩ kũnyua mo, tondũ marĩa ma mbarũkũ kwaura makagĩa ndoro. Rĩu maya ma ndemu wona mĩtĩ yahandwo rĩ, tũrĩingĩragĩria ng'ombe kũ? Gũkĩrĩ ũguo, mainjinia nĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mwena wa Rũtara kiumia twerekeire nĩguo gũthũrima njĩra cia gũtambia mĩberethi ya maĩ kũrĩ mũingĩ wa Rũtara. Nataka engineers wakuje hapa waone kama kuna vile pipe hiyo inaweza fanywa na watu hapa waweze kukunywa maji. Tunaelewana? Ona kũhana ũguo, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhandwo ndemu-inĩ ĩyo, rũhonge rwa KFS naruo rũkĩranĩra gũteithĩrĩria mũingĩ gũthura mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩagĩrĩra matũra mao o hamwe na ĩrĩa ĩngĩthũkia ihumo cia njũĩ. Tumepata partners wengi sana ambao watatusaidia kwa biashara hiyo ya kununulia local communities miti ili tusaidie kupanda miti. Mtu akijisikia anataka kupanda miti, hata kama uko na pesa ya kununua ama huna, usikie aibu. Wewe kuja kwa Kenya Forest Service, kama tutakuwa naye tutakusaidia. Maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa bata rĩa gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.